Niwe kamono nyodo wa guthina mbere guikarania na ithue thiini wa tafarira ya Inoro rucini ngucia no igore boru na andu ingi nimekuragia no cio irite reboru ucio irite reboru wetagwo Tony Young na Tony Young ni umwe aria makoretwo makimentwo ni mundu gwitwo Samido koguo ni ukuigua ginya ngita na muinire na mukunyire wayo ukihanana na wa mundu gwitwo Mucoki kana Samido ni twaingira thiini wa ndereti itu ya keri ya muthenya wa umuthi na muthenya muthi ndiratwaririo horo wa Kūrūmbūiya andu aria makoragwo na cancer na ni mweri uria witagwo wa breast awareness month breast cancer awareness month na ni wega muno gukuririkania ati wewe mutumia kana ona we muthuri tondu ni gukiri cancer ya rume ya nyondo ya rume no wega guthie kurorwo no gathie ukaingira thibitari ria iho kaiga ni kwenda kurorwo ona utari handu haragutura tondu gutuika cancer nyingi ingioneka tene ni ikoragwo ikihonwo tuko tukirora maundu maingi muno megie uhoro cio wa murimu cio wa cancer no tungeta kumenyera na makiria andu aria makoragwo me palliative no ko mina murwaru ukinyete handu kana akinyete handu akerone ndagitari dawa ciothe ni ciarema rugutiro ndungi no gweterera muthenya uria mwathani akamuyira ni handu hako he harito muno tukwaririo horo wa kumenyerera na Kūrūmbūiya andu acio muthenya wa muthi thini wa studio ndina deputy governor wa kuria county ya Nyeri etagwo Dr. Karo ko hana te Dr. Karo ni kwega muno uhoro waku mwega muno tukuranagia na Kamau atiriri riu woka atia tondu ndukiri murihe mushara riu ukinya wahota te ukinya gukunora ari aki no ngeje begwe kanya otogeje mundu wako ngeje begeithie muthikiriria mwiroreri ndimacokerie ngatho muno ni undu wa guka kunyitanira na ithue ndereti no tukoretwo twarangitie miaka mingi turi mwaka wa gatatu na ni twikite maundu mega na manene muno tondu ni tuhotete guthurima andu mangikinya 100 ria 30 akuma county itu ya Nyeri ndimacokerie ngatho ona ni undu wa kuigua na gwitikira o ene guthie guthurimo guthie kwimenya na ria mathiete magathurimo magakorwo mena murimu magathi na mbere na kurigitwo njoke ndimucokerie ngatho mucii wa Inoro guku ni kwendambiririe campaign ya eno yakwa ya breast cancer na cervical cancer mwaka wa 2019 ndio kana radikana na 2019 wali na thimu wali nayo one mwisho wa 10 wa 2019 wera gandu mekete hidio hindi ya 2019 ndio tugaga andu mahurwo bica ko ni ukinyitie miaka 40 witikira kuhurwo bica ya nyondo iria itagwo mammogram ngithie kuria gwitu kundu gwitwo PGH thibitari itu ngikora kuri machine yaigirwo ku okuma hindi ya gacagua na machine iyo yarutaga wira yahuraga bica ta 4 wiki imwe giwa tondu machine ino ere guku nigumenyithia andu anyiri kwina machine teno nigetha atumia mahote kuhuragwo bica iyo iria ra recommendo mundu akinyitie miaka 40 kuragwo every once a year nirio ndokire guku mucii wa Inoro na mukinya mukira na njira nene na ngucokerie ngatho muno we njoroge tondu ni ukoretwo wi nani tuki rugendo ruru na mwaka ucio twahotire guthurima andu magikinya 20 mweri ucio wiki wa October twathuribire andu 10,000 mwaka wa 2020 nario last year tukiuga atiriri wira uyu ni ukwenda ubanirwo to wira wa thibitari cia thirikari ati tugage ni thibitari cia county government kana thibitari nene ona thibitari ici private ici faith based organization ta PCA tumutumu gimeta othe mucemani ugimera mweri wa October ni diendaga tunyitanagire na inyuĩ thiini wa campaign ino yakwa na thiini wa campaign ino ya kuririkania atumia mathurimo murimu wa breast cancer muno na murimu wa cancer cia njira ya uciari ni magiukire riu o mwaka ona mwaka uyu ni twitikanite nao ati ni mauko makihe na discount kana subsidies kana ginya makiuga ati ona oni makuhigura thibitari cia ona iri cia private mweri wa October nigetha atumia mahote guthie guthurimu koguo mwaka ona gwa rimu racenjia riu koguo ria mbere twahuraga bica ya nyondo na kwira andu mathi mahurwo bica last year turariririo horo wa maundu macio ma kurora ginya ici ingi cancer ici ingi ciothe no riu ritariri wina thimu njeru riu ritariri thimu icio ciothe ri mundu akua thimu ya mbere ndirauga andu matikahurwo bica andu ni mamenyete akowe wa miaka 40 ni wega kuhuragwo bica every year uhoro wa cervical cancer naguo ni woka tondu cervical cancer ni ono iroraga atumia ingi kuri breast cancer riu ha turi statistic kwiragwo kurerwo atumia mugwanja marakua every day ni murimu wa breast cancer na atumia 8 kana 9 o muthenya makoragwo ni murimu wa cervical cancer na nikio ndatukanirie mirimu iyo yeri tondu ona ndaigira macinani ukaigwa andu makiuga ati
ni marina thoni mathi thibitari ngakiuga atiriri mundu ndakiamure muthenya umwe atwe wangu ni wangu wathi ugathi ukarorwo breast cancer no karorwo cervical cancer riu mwaka uyu turenda kurora aria mahinyiriirio muno aria metagwo palliative care patients acio ni andu aria makinyaga muico mundu gwito njoroge ukaigwa mundu ni erwo kinyanagia na hau gutiri undu ngitungika mundu ucio riria erwo guo athiaga ku hindi orerwo guo akone mahiu ni wendirie akone kamugunda ni wendirie akone tubesa wari na tuo twa pension ni twathirire mundu ucio acokaga akarekio bara ari wiki agatigirwo andu ao na nikio turauga kuri na last mile utungata uria wa muico wa andu aria terminally ill na mwaka uyu urahitukire andu magwito Kenya Association of Palliative of Hospices na Palliative Care ni mokire makikora wira uria ndutaga Nyeri na makiuga ni marenda kudwa ambassador wao goodwill ambassador wa kwaragiriria andu aya a terminal nio makoragwo nyumba iria citagwo hospice acio ni good acio ni mathiaga hospice na ti othe mathiaga tondu na hospice ndona hospice ti ya thirikari hospice nyingi actually hospice ciothe ikoragwo iranitwo ni NGOs koguo ni ikoragwo ina registration fee koguo gutiti mundu wothe hotaga gukorwo akiriha nigetha hospice kamuona na nikio turoiga atiriri thini wo tungata ucio wa muico turoiga hospices cihimbirio ni county government akoni na ciaria mari hospice county government igakoragwo igiteithiriria kumariha kana igiteithiriria ginya kuma train na akorwo ni commodities akorwo ni dawa iria ciarwaru cancer na maundu macio maingi county government igakoragwo cigikatia cigiteithia na kuma riria ratuirwo ambassador goodwill ambassador ni jikarite thina andu a NHIF tondu kuna ruo ruingi muno na kirero kingi kiroimana na arwaru cancer na NHIF ukoigwa murwaru wa cancer rero ako wewe na cancer no nginya urihe NHIF miaka 3 kana 2 mundu ucio ona mwaka ucio mweri no akorwo ataina mbeca icio ngiri cio ithathatu cia kuriha koguo riria wirite mugonjwa wa cancer arihe miaka ingi 3 ni uramuhinyiriria tondu na kaingi nyonete atiriri nigetha mundu amenyeke na cancer ari akoragwo ambite kuhuthira mbeca nyingi muno na mirimu ingi taramenyeka kana agathie gathondekagwo no ndarahona koguo akoragwo ambite guthii karugendo karaihu ucio kinyo kamwira ati ambia rihe mwaka mungi na nigucaria racaria mbeca cia guthi guthondekwo ngono na hawe ne chef ni ramuhinyiriria ne very punitive na to uguo arwaru aya uraigwa makinya muico ukerwo uinukie murwaru waku muciri NHIF igutiganagithia hau nigwa ndungithie after that uge nigutumira kadi yako ya NHIF gutungatwo kana guthii thibitari nena ni ndiroiga hana ambassador wa andu acio na ngwire andu acio ni aingi thiini wa Kenya kuratuika kwina andu milioni 5 mena fata no tungata ucio wa muico palliative care tukoiga atiriri NHIF ni fati gukorwo igikinyukia rugendo rwa cancer na arwaru aya okinya muthenya wa muico tiriria thibitari yakwira winuke ona NHIF igatigana nawe niturauga akorwo nitugukorwo revitalize NHIF ni korwo ikiamukira agonjwa aya na igitembea nao oro kinya muthenya wa muico kaingi ngongo gathie kumona mici na ni ndaremirwo ni guthia kumona to ndingenda guthie ndimatwarire na nuona ni andu vulnerable ndimatwarire kinguki andu acio ni mahinyiririkite muno muci na one of the things gukorwo ngika thiini wa mweri uyu wa October ni kumasetira up kitchen gardens kitchen garden ni kamugunda karia kanini ka kuhanda nyeni tondu madagitari maranjira andu aya aingi aria maroka thiini wa hospice na aingi aria marathie ona thiini wa mathibitari maitu ni mako makunderetie thakame kana mako ni malnourished matirina matirari anyeni that much agadu ni mathire moshuru-ini muno na ngimaini na mikimo-ini makaga greens na mundu wa cancer ni endagwo muno ari green vegetables mathufina terere mawe toroko terere indo icio ni gukura gitari ni kire wekira gatiri na gathumu kidogo ri na gaitagirio tumai ni mundu ni kuria nyeni cia gwitwira hau ni ona aitagiria tumai na gikombe ario hau agatuika active na kona kindu gya kuria na gatunguru akonaga tunyeni twake twa kuria so that is what I will be doing atiriri no wende andu angi ma adopt guoreka county ni cia tondu tuko kiambiria na county ya Nyeri ona utika riu kirugamirire we deputy munene wa ma deputy mothe bururi-ini wa Kenya no taru ngi mundu angenda kuya adopt ku
athiageke kwa ni possible ni very possible ni ndikitie kwandika marua kwandikira governor all the 47 hana palliative care ambassador gamandikira wa mbere mahimbirie hospices tuna hospices mirongo mugwanja na kenda 79 countrywide na ni turi NGO ige iruta wira wa palliative care igukinya o igana rimwe ni ndiroria magavana mahimbirie tondu hatire bata wa gwaka thibitari hari na thibitari ingi iraruta utungata ucio ehimbirie hospices iria cie makaunti-ini imahe commodities akoo ni dawa icio morphine akoo ni dawa icio cia kuongerera thakame ne ihote kumahe nginya nurses na marigitari ya palliative care nigetha makoro mari part of the continuum of care makoro part of mundu wero ate thibitari ni wathi level 4 kana level 5 ugatuika ati ni wakinya mwisho makamahe kundu kungi mari supportaga in a way or the other ugirigenya mafurema magi dagitari nyoraga tiriri mafurema magi ni mari home micie home kundu mundu twaragwo arwara kaingi kuko gwitu turona mundu araikara na arwaru ake mucie kana adacio mena na rigida ina ugi ucio kunjiraga wa nursing to ndigina nginya mbeca cia kurihira mundu ucio na NHF ni oigwe ya gutigira wa ima thibitari kwina mathina maingi muno ma andu ya hindira makinyete ihinda ria muthia na undu ratuma nginya marituhirwo ni meciria nikio wanjira ni murabanga nginya undu acio magiheo counseling na magerie gutarwo no tareke ndiuria atiriri kwa nyunyeriri gwatuikaga ni county ire tongoretie muno na horo wa mirimu ne tari ya kugwatania turari horo wa mirimu ta sukari tukari horo wa mirimu ta pressure na mirimu ta cancer thirikari ni yajitie UHC eta pilot what happened kana gwathire atia reke twambiririe na kiuria gaku kia mbere kia uhoro wa uria guthia mabũrũri maya mangi mabũrũri maya mangi ona mena nginya homes ri mũrwaru ucio urwaraga agakorwo muci uigua muthenya wa kuhuruka kwerwo ni arahurukire nyumba gwake asaraunditwo ni family yake yothe kuu ni kuga kuu ni kundu kuonania kundu kuria palliative care ihimbirio ni raruta wira tondu mũrwaru ucio wairo ndari ndafati gukorwo ari thibitari ri muci ni afati gukorwo ahimbirio na wendo ni andu mara understand gacira kari aragera na nigetha nginya muthenya wake wa gwitwo ukaigua mundu ucio nyahuruka na thayu ne muci uguko witu Africa wigua mundu ni ahuruka ari njira-ini aima nduthi iguru akihanyukiwa mundu ucio akahuruka nginya ngoro ina githagathago kinene muno na nikio turauga it's important gukorwo twina palliative care nigetha ona nginya tu decongest mathibitari maitu ntondu riu tari gugithie mathibitari maingi wigua gutire gitanda na arwaru aria mekuo ri aingi no monerwo muci no monero mushiko twina a strong palliative care system kana home based care system kwa juge atiriri turi haraihu na muno ona ni undu woria socialization itu tuhana Africans ri tuna muro tutira ikana na muro tura atoherere thibitari turenda murwaru aikare thibitari na ndagika ya muisho ogirwo murwaru ucio umutware baba guo mutware kundu home ati ni ari ikara kuori ni undu wa kaundu kau ga ukorwo ri Africa ukona ta wathi ningi wate baba guo kana wate mami guo kogwo ti undu koretwo ukihimbirio kinya nyumba ici cia andu akuru ni ukuona culture itu ikihana terarega andu akuru gukoragwo magitwarwo nyumba ya andu akuru tondu ona wene ni marona ta mathi guteanirio kogwo ni undu ufati gukorwo uki-evolve culture wise nigetha ona ithu tuhinguke maitho na tukuhote kuhimbiria maundu ta macio roiga njokerere uhoro wa NCD Nyeri no yo etongoretie na mirimu ya murimu wa sukari murimu wa pressure na cancer na riu ona ni turongereire murimu ungi wa hakiri wa meciria between mweri wa June July na August Nyeri kureitire andu 30 out of that 25 ni arume that is a sad statistic tondu ni kuona ni atiriri ni turadili na andu mena mirimu mingi ya meciria na tutiramenya that is now the new pandemic thini wa Nyeri ona ucio no murimu wa NCD na juge atiriri ni gukoretwo kwina mitaratara irateithia muno uhoro wa NCDs no karora muno thirikari ikoretwe concentrate no horo wa curative
na dawa ona mwananchi tariu ni ukuigwa nginya aria magukuria gutire dawa thibitari nigukoretwo kwina cry na activity nyingi cia mwena uyu wa curative ni kuhondia no uti kurigiriria kana mirimu yo yothe no irigiririo kana edileyo to a certain extent niguo marigitari maratwira tukakiuga atiriri ni tuerere mwena wa prevention tutige gweterera ati andu ni marwarire gutire dawa andu ni marakaya ni marakaira thibitari ni tuge atiriri ni tufati ukorwo tukira andu aya na tukimenyethia andu aya ati tutirenda marware na nikio ndirenda gucokeria ngatho na njokerie muci wa Inoro ngatho o rita ringi na ringi tondu ni tukoretwo twina campaign iyo ya kwira andu atiriri to nginya rware himbirie mirire miega tukamera na tukamonia ati uhoro wa guthiaga dispensary kuhitukira guthii kurorwo pressure ona kuko kwanyu gutire pressure kuroragwo shukari ona kuko kwanyu gutire shukari tukahimbiria mweri uyu wa October na njira nene thiini wa Inoro na gusensitize adu ati ni wega guthia kurorwo cancer ici iraturia muno cancer ya nyondo na cancer ya cervix thiini wa atumia na arume muthiori na cancer cianda kwoguo ni wira tufati guko tukihimbiria no more the preventative side tutige ku concentrate na kuhonia to concentrate na kugiririria Reke ndio atiriri ndio kile koretwo na camp nyingi muno cia medical camp na ndirikanaga ona nimwe njukite hata thukuru etwa majengo nyakenyua na ngiona maundu manene muno ureka megie horo free medical camps imwe ka support ne thika imwe ugakorwo niwe ucaritie marigitari maka guthima andu ritariri hindi no mweri wa cancer he kindu bangite hi atumia kana ona arume twagirire gukona go cancer rakirwo muno ni iyo ya atumia ya nyondo ni he undu bangite andu mangigunika ona ti umwe ni tugukorwo turi itura ria kundu gugwitwo kamakwa na nigwanirira very soon muthenyo ria tugukorwo turi kuo tuguthie kinya shaka ona medical camps icio na tutitugaga medical camp itithiaga arwaru no wega njugio gwe tondu andu maugaga reke tutware murwaru ya andu harandura ndigũthie medical camp ndikoragwo iriho we oraigwa nduraturwo ni handu ono guthiaga thoko we ukauga reke thie tu gathurimo tondu ningĩ utungata uyu ni ugukire na nikio tuthia ngongo gathie kumona mici na ni ndaremirwo ni guthia kumona tondu ndingenda guthie ndimatwarire na nuona ni andu vulnerable ndimatwarire kinguki andu acio ni mahinyihinyirirekete muno muci na one of the things gukorwo ngika thiini wa mweri uyu wa October ni kumasetira up kitchen gardens kitchen garden ni kamugunda karia kanini ka kuhanda nyeni tondu madagitari maranjira andu aya aingi aria maroka thiini wa hospice na aingi aria marathie ona thiini wa mathibitari maitu ni mako makunderetie thakame kana mako ni malnourished matirina matiraria nyeni that much agadu ni mathire moshuru-ini muno na ngimaini na mikimo-ini makaga greens na mundu wa cancer ni endagwo muno ari green vegetables mathufi na terere mawe toroko terere indo icio cia kura gitari ni kire wekira gatiri na gathumu kidogo ri na gaitagirio tumai ni mundu ni kuria nyeni cia gwitwira hau ni ona aritagiriria tumai na gikombe ario hau agatwika active na akona kindu gya kuria na gatunguru akonaga tunyeni twake twa kuria so that is what I will be doing atiriri no wende andu angi ma adopt guoreka county ni cia tondu tuko kiambiria na county ya Nyeri ona utikaru kirugamirire ni we deputy munene wa ma deputy mothe bururi-ini wa Kenya no taru ngi mundu angenda kuya adopt ku athiageke kwa ni possible ni very possible ni ndikitie kwandika marua kwandikira governor all the 47 hana palliative care ambassador gamandikira wa mbere mahimbirie hospices tuna hospices mirongo mugwanja na kenda 79 countrywide na ni turi NGO ige iruta wira wa palliative care igukinya o igana rimwe ni ndiroria magavana mahimbirie tondu hatire bata wa gwaka thibitari hari na thibitari ingi iraruta utungata ucio ehimbirie hospices iria cie makaunti-ini imahe commodities akoni ni dawa icio morphine akoni ni dawa icio cia kuongerera thakame na ihote kumahe nginya nurses na marigitari ya palliative care nigetha makorwo mari part of the continuum of care makorwo part of mundu ero ate thibitari ni wathi level 4 kana level 5 ugatwika ati ni wakinya mwisho makamahe
kundu kungi mari supportaga in a way or the other. Ugirigenya mafurimi maragi ndagitari nyoraga atiriri mafurimi maragi ni mari home micie home kundu mundu twaragwo arwara kaingi kuku gwitu turona mundu araikara na arwaru ake mucie kana adacio mena na rigida ina ugi ucio kunjiraga wa nursing to ndigina ginya mbeca cia kurihira mundu ucio na NHF ni oigwe ya gutigira waima thibitari kwina mathina maingi muno ma andu ahirira makinyete ihinda ria muthia na undu ratuma ginya marituhirwo ni meciria nikio wanjira ni murabanga ginya undu acio mangiheo counseling na magerie gutarwo no tareke ndi uri atiriri kwa nyunyerere gwatuikaga ni county ire tongoretie muno na horo wa mirimu ne tari ya kugwatania tarori horo wa mirimu ta sukari tukari horo wa mirimu ta pressure na mirimu ta cancer thirikari ni yajetie UHC eta pilot what happened kana gwathire atia reke twambiririe na kiuria gaku kia mbere kia uhoro wa uria guthia mabururi maya mangi mabururi maya mangi ona mena ginya homes ri murwaru ucio urwaraga agakorwo emuci wigwa muthenya wa kuhuruka kwerwo ni arahurukire nyumba gwake asaraunditwo ni family yake yothe kuu ni kuga kuu ni kundu kuonania kundu kuria palliative care ihimbirio ni raruta wira tondu murwaru ucio wairo ndari ndafati gukorwo ari thibitari ri muci ni afati gukorwo ahimbirio na wendo ni andu mara understand gacira kari aragera na nigetha ginya muthenya wake wa gwitwo ukaigua mundu ucio ni ahuruka na thayu ne muci uguko gwitu Africa wigua mundu ni ahuruka ari njira-ini aima nduthi iguru akihanyukiwa mundu ucio akahuruka ginya ngoro ina githagatha kinene muno na nikio turauga it's important gukorwo twina palliative care nigetha ona ginya tu decongest mathibitari maitu ntondu riu tari gugithie mathibitari maingi gwa gutire gitanda na arwaru aria mekuo ri aingi no monerwo muci no monero mushiko twina a strong palliative care system kana home based care system kwa juge atiriri turi haraihu na muno ona ni undu woria socialization itu tuhana Africans ri tuna muro tutira ikana muro tura atweherera thibitari turenda murwaru aikare thibitari na ndagika ya muisho ogirwo murwaru ucio umutware baba guo mutware kundu home atini ari ikara kuori ni undu wa kaundu kau gukorwo ri Africa ukona ta wathie ningi wate baba guo kana wate mami guo kogwo ti undu koretwo ukihimbirio kinya nyumba ici cia andu akuru ni ukuona culture itu ikihana terarega andu akuru gukoragwo magitwarwo nyumba ya andu akuru tondu ona oene ni marona ta mathi guteanirio kogwo ni undu ufati gukorwo ukivolve culture wise nigetha ona ithu tuhinguke maitho na tukohote kuhimbiria maundu ta macio roiga njokerere horo wa NCD Nyeri no yo etongoretie na mirimu ya murimu wa sukari murimu wa pressure na cancer na riu ona ni turongereire murimu ungi wa hakiri wa meciria between mweri wa June July na August Nyeri kure itire andu 30 out of that 25 ni arume that is a sad statistic tondu ni kuonania atiriri ni turadili na andu mena mirimu mingi ya meciria na tutiramenya that is now the new pandemic thini wa Nyeri ona ucio no murimu wa NCD na juge atiriri ni gukoretwo kwina mitaratara irateithia muno uhoro wa NCDs no karora muno thirikari ikoretwo concentrate no uhoro wa curative na dawa ona mwananchi tariu ni ukuigwa ginya aria magukuria gutire dawa thibitari ni gukoretwo kwina cry na activity nyingi cia mweno uyu wa curative ni kuhondia no uti kurigereria kana mirimu yo yothe no irigiririo kana delay yo to a certain extent niguo marigitari maratwira tukakiuga atiriri ni tuerere mwena wa prevention tutige gweterera ati andu ni marwarire gutire dawa andu ni marakaira thibitari ni tuge atiriri ni tufati gukorwo tukira andu aya na tukimenyethia andu aya ati tutirenda marware na nikio ndirenda gucokeria ngatho na njokerie mucio wa inoro ngatho o rita ringi na ringi tondu ni tukoretwo twina campaign iyo ya kwira andu atiriri to nginya rware himbirie mirire miega
tukamera na tukamonia ati uhoro wa guthiaga dispensary kuhitukira guthii kurorwo pressure ona kuko kwanyu gutire pressure kuroragwo shukari ona kuko kwanyu gutire shukari tukahimbiria mweri uyu wa October na njira nene thini wa Inoro na gusensitize ado ati ni wega guthia kurorwo cancer ici iraturia muno cancer ya nyondo na cancer ya cervix thini wa atumia na arume muthiori na cancer cianda koguo ni wira tufati guko tukihimbiria no more the preventative side tutige ku concentrate na kuhonia to concentrate na kugiririria Reke ndiuria atiriri hindi iki ni koretwo na camp nyingi muno cia medical camp na ni ndirikanaga ona nimwe njukite hata thukuru eta majengo nyakinywa na ngiona maundu manene muno ureka megie horo free medical camps imwe ka support ni thikaine imwe ugakorwo niwe ucaritie marigitari ma ukaguthima andu itariri hindi na mweri wa cancer ri hiki ndubangite hi atumia kana ona arume twagirire gukona go cancer irakirorwo muno ni iyo ya atumia ya nyondo ni he ndubangite andu mangigunika ona ti umwe ni tugukorwo turi itura ya kundu gugwitwo kamakwa na nigwanirira very soon muthenyo uria tugukorwo turi kuo nituguthie kinya shaka ona medical camps icio na tutitugaga medical camp itithiaga arwaru no wega njugi uguo tondu andu maugaga reke tutware murwaru handu harandura ndiguthie medical camp ndikoragwo iriho we uraigwa nduraturwo ni handu ono guthiaga thoko we ukareke thie tu gathurimo tondu ningi utungata uyu ni uyukire na nikio tuthie so ne gukoragwo kana riu tari itura riu ria endarasha kavaru nituonaga cancer nyingi na tukenda gwiciria ni urimi wa dawa itari vacirire na mundu ate protected gutumira dawa ici koguo ni gukorwo kwina itumi nyingi no haria tutangicianirira cararuku tondu tutiikite uthuthuria wa kurikia uria turikitie nigetha twanirire tuge uo niguo kwana koguo ikoragwo iri just initial assessments here the general area ukarora ta kundu guku niki kugiko kwina cancer nyingi kuri kundu guku kungi haya heno ndoge ndacoka ndona na kinguki kiki gwaku Nyeri nandikirwo haha andu anduthi ni marakua muno kuna ndoge muno monjete ru magakinyirira handu na matigeta kwikira maundu nacio ndigicene mathia palliative care mathia kundu kungi acio mathia ward iri ho ward 7 ward twirika guthondeka na thivitari gwitwo Aga Khan actually ward iyo ngithio na ndungigo uri kiria uri general Nyeri general tondu twamithondekina na tukimihe itanda cia kuma Aga Khan hospital na igithondekwo uria ward ifati modern wards uri ifati gukorwo iri na ndi macokerie ngatho andu Aga Khan University Hospital makoretwo makitunyitirira miaka eno 3 makitunyitirira wira uria turutaga acio ni kuo makoragwo na gutire thivitari itari ward ya andu anduthi na ninyonaga riu kwanja tari kurathi hindi ya campaign ni ukuona makihimbirio muno makiragwo ukai tuthie campaign magitagwo jeshi yakwa no ndionaga ateti aingi makimarumbuiya iguru rigi ugima wa mwiri iguru rigi accidents na group accident covers na mauta mau na no wega nduthi ugo maranyitana na no nyende kumera manyitane mathondeke kindu ta sako nigetha makoyaga cover ya accident covers nige training ya horo wa nduthi wonaga mundu ne aneo nduthi ya mama we thiko igire ni arurumia thiko ya gatatu mundu ucio atwika ati wa ukuaga nginya andu mundu ucio ndekitwo training ya safety ndekitwo training ya horo wa nduthi koguo no wega mahimbirie training na mahimbirie uhoro wa gukoragwo mena insurance no horo wa ward ya nduthi gutire kundu nginya Kenyatta gutari acio ni mundu aturia kindu ndona ni wega kumwira hatiri na palliative ya mundu wa accident mirimu ni terminally ill ni mirimu ni tahonagwo kana mirimu ni rwikinyite mwisho wa thondekwo ni ndagitari wa dawa itiraruta wira rukero ndagitari no tukurorire ugo na tukuhe ngai na ni wakoro wagweta kwina hospice nyingi muno o county marona wandikire governors taru Nyeri mureka atia kwina hospice igana Nyeri na mureka atia ni ndu wao Nyeri kuri hospice imwe na hospice iyo ni koragwo himbirio ni county government hospice iyo iheagwo akoni dawa ni county government ni heagwo nurses makariho ni county government koguo ona jugaga area hospice area Nyeri ni good model ni model jega county ige ruta
no kuri kundu counties county governments ona matoya ati ni kuri hospice na mati uhoro utungata ucio na niguo ndirenda kumenyithia governors ati kuri utungata ucio wiragwo wa last mile wa thiku cia muico cia murwaru na ni fati gukorwo uhibirio ni county government joke juge uhoro wa palliative care ni is a new conversation ni conversation jeru to ni urona nirio ni hindi maundu maya marabiria kwario muno na ni twirite Ministry of Health ithondeke guidelines ni direct guidelines icio ni gukorwo ikirugurio o mweri uyu wa October na guidelines ni njega tondu iheanaga uria akoni murwaru ucio wa last mile uria fati gukorwo akimwerera ni NHIF kana county government na to what extent agathie kunenganiririo agatiga mucuganirio uyu wa murwaru ti wakwa aca ni wa NHIF mucuganirio ucio ugo ithira kuri guidelines matutaithirie muno ciari cia breast cancer na ni ukuririkana gioka guku mwaka wa 2019 ni ndokire na tugiciaririra haha icio nicio cia turutire uhoro wa mundu agiuka akwire ati ni arenda kuthurimwo nyondori wikaga ati ikinya ria mbere ni kumuonia we mwene gwithurima nyondo yo etagwo breast self examination ukarutwo we mwene ni ndenda kwira mwirore na muthikiriria wakwa witikire wathi dispensary na to nginya uthie thibitari ici nene ona dispensary area gukuhiriirie muthenya uria ihingurito wathie wire mundu uri gukora hau agitungata umwire nyonia guthurima nyondo eno ndithurimagire ndi muci igigwika ina gakindi wathie step 2 iyo niyo etagwo clinical breast examination ndeu gugakora ni wathie kwenda gitari kwi ndagitari wakarora nyondo yo agigwa hari gakindi kana kari kaundu karenda karorwo muno makiria igathi step 3 niyo kuhurwo bica niyo mammogram mitaratara yo irutagwo ni Ministry of Health nigetha gwakwo kwina treatment the same ya arwaru na nitugukorwo twina mitaratara yo ya palliative care hemurutagwo evangelist wa Muyu Mwai amenyekire na breast cancer 3 years ago no he kindu kimwe njira we ni ahonete riu na which is na tugacokerera igatho tondu nguci yake menyekire tari thiangu muno akanjira atiriri mwire ataririe andu aria diagnosed already uria magirirwo ni gucope na diagnosis tondu denial ni ndonire igithinia meciria muno na rally out of experience ona kwaga gwitikira niguo kuona kariki na kwaja rĩngĩ ni evangelist ugatarania ndira kanitha ni ngoragwo ndumite na kiugo na kindu iki kia ngora niguo na ndirenda riria muriuka gwitu Nyeri ndimucerie kwa mutumia murata wa kurari CHV mwaka wa 2019 riria twaruguririe mammography thini wa Nyeri county ni CHV na ngiuga atiriri ako wewe CHV ni wega akone bica icio urauga andu mahuru onawe ukorwo wi mustari wa mbere uhoro lead by example mutumia ucio ni ahurirwo bica na akioneka ari na gakindi riu haha turaria mutumia ucio onekire ari na gakindi kauga githurimo akirwo ni cancer cancer stage 2 ni aratinirio nyondo nekitwo chemotherapy round 7 na riu ni aracokereire wira wake koguo kuri story icio njega success atorania cia njorua cia cancer na no istiragwo twiragwo uria wakua twiragwo uria wahinyiririka ni kuri story tell evangelist arari uhoro wayo ya mundu uria wiragwo ena cancer akagia na denial kana akagia na depression ona akora view kuri andu ni ndaririkana mwaka wa 2019 tondu ndamoyaga na matatu kuma icagine wero wena gakindi mundu ucio agathie na akahoria thimu tondu twakioya thimu ni undu wa follow up mundu ucio agathie na akahoria thimu akauga kabanga kuwa nikiria gikande gutiri mundu kuwa kuma kiroko kija hwaini na akora mundu ucio watwiria thutha ucio kaigwa ni agire na depression na riri ringi ari kuhurira auge akukakwire nyondo ni atwikire ihiga koguo uhoro wa guoya no horo wa mundu kunyita uhoro ucio towe wiki wina breast cancer na ni mugukanyire ndimucerie kwa tumia metagwo slopes tunyitanite nao miaka yo 3 tukoetwo matongorete mutumia wetagwo Nyeri ukoretwo ari breast cancer survivor miaka ingikinya riu hakuhi 20 no cia savira jiguaga kuma stage 4 athiete agateo hospice Nyeri athiete agateo hospice ni muthuri na kinya ciana athie agakwire ku no undu uria mwega na nikio tugaga hospice nitigae kurorwo ati ni kwa andu aria marakua kana mathi matigairie thiku mundu ni athia hospice ni undu wotungata uria urikuo ni undu wa hope ni undu wa support group iria mekiragwo thini wa hospice ukoigwa mundu ucio ni acoka
na acoka guthi ku live maisha maisha na gatorania koguo ona tugikaga uguo ni tukora tugeri kuumireria andu ati ti death sentence ti death sentence na ni wega muigwe kuma cancer survivors o enyewe aria tukoretwo tukiruta wira nao mamwire ti death sentence no ne turona cancer nyingi ikirehe depression ukaona mundu ni ahonire cancer tocio ni arutirwo nyondo ona ni arikirie chemotherapy ciake ciothe no riu ni undu woguo uraigwa evangelist akiuria thi ni areyuria Ngai niki wonire no ni ungiguithia mutharaba wa cancer waririkana ndiriaga nyama endu kuri maundu baria twira gundu kari nyama cukari anga niki kuri andu matari makoro megika maundu macio mothe koguo ni mundu ni ecokagira muno makiria na nikio tugaga ona guoka hospice ni ugukorwo ugisupportwo spiritually ni tukorwo twina reverend tukorwo twina nginya bishop ni ugukorwo agikwariria agimutirithia rugendo ruru rwa ciuria icio cia gwicokera ni tukurekia turarikira ni ngoda kwamba hena kiheo wina kio haha ni wega tukuhe ndaike imwe kana igiri wambe ndari iheo icio uhetwo ni undu wake na ni ndiri kugike ni kiheo kirikore kandi kinyite uguo nigetha hindi kinyite wega muno nigetha ngunyitira nigetha muda hote akukiona kiheo kiu kiandikitwo best deputy governor Kenya kuri andu metagwo county gala awards ni ona ni ndiramoe mathirurukaga Kenya ngima makariria mwananchi makariria Wanjiku makoria niwe deputy governor waku niwe governor waku niwe MCA waku niwe speaker waku uguo ni kuri undu kana wira mundu ucio akoretwo akikurutira kana mauta mau magacoka mageka analysis ya Kenya ngima na ni marakorirwo marikia analysis iyo marahurira thimu na maranjira ati ni hetwo ngereno iyo ni first of all ne no gaigwa nyihite muno tondu wira uria turutaga na wira uria ngoretwo ngiruta ndikoretwo ngiruta heo ngerenwa ndikoretwo ngiruta ati nigetha ndego cithie ni wira na ciiko ciatha cia guteithia Wanjiku mundu uri haria thi na nikio urajuria ndire mucara na no ironic ati nduri muri mahoya mbali andu aya bako bakihoera mundu gwitwo Njuruge matingire Kenya ne uru matigire muri heno kahota kiheo ni ndigwendera kwira ni wira ucio ngoretwo ngiruta muno wa andu aria matangihota tari gurie mundu gwitwo Njuruge wira uyu tukoretwo tukiruta ri urani bidi nyume wa bisi thi andu-ini tijikare wa bisi juhage na gite ngenyuaga cai tondu andu aria ndungataga matingiko mena hinya ucio wa guka wa bisi ugoka wa bisi yakwa utangihota kuaica stairs 20 ndungihota kukinyira deputy governor utangihota kuaica stairs 40 ndungihota kukinyira governor wa Nyeri koguo yuri utari na hinya ucio yuri utari na tigiti ucio uyu muinyiririku na ni waigwa akomete muci no umire office oikorokethi ndikuria mari ithiti ni muhuthu na nikio ndiraheo ngerenwa ici na ngacokeria andu a Nyeri ngatho ni undu wa gitio kiu kinene mahete na nituguthi na mbere kuruta wira o kinya muthenya wa mwisho he andu ndirarorera ni hakitwo bara na haria hetao Nyaribo ni ukuhamenya wega Nyaribo ni gwitu ndukigeithania Nyaribo ndukigeithia aikari a Nyaribo ni muhageithio ni muikari wa Nyaribo mwenzenu Nyaribo ni kundu kwega muno tondu ni njiareirwo Nyaribo wa mbere na gutiari thitima gutiari bara twari na ka airfield na nikuo twathia kwa ni ka mbembe tondu ona gatiari rami na gatiari kaigirige riu ni tuonete Nyaribo tuonete magerekania Nyaribo riria ndari kuria kwa Ministry of Energy ni ndahotire kumarehera last mile connectivity na tukiota ku connect mici ingikinya o ngiri imwe Nyaribo kuria andu matoya ati no magie thitima uhoro wa vara naguo ugiuka twina vara njega muno twina kinya mai maumite njeng'ono ko matiri marakinya mothe koguo ni tuonete Nyaribo ikurite kuma gacagi karia twatahaga mitungi na maina mitungi na mwagiraga rwiro riku na ndio nire rui hana rui hau rutagwo honi hana rui rutagwo honi na kuri kangi ga stream kanini getagwo kamuiga kaimite thamaki komete demu getagwo thamaki koguo ni tumite kuraihu muno turi andu a Nyaribo na tukona wega wa Kristo tukona nginya wega wa thirikari na no wega gukoragwo turi thiini wa thirikari nigetha maundu tamace ma ko magitukinyira koguo andu a Nyaribo mageithike ndio muno ni wega muno nitikiria ndikariria uhoro wa kwa kuriho mushara tondu ciro cio wi igoti-ini na nikio itarenda kwaria no igwa ndaigwa no kienda kundindika ciro cio ri igoti-ini na ndrethire igoti-ini ta muikariri giti takaro first of all
tondu ikiri haki yakwa no muno ta muikariri giti wa ma deputy governor thini wa Kenya ino na nenyenda akuwa giti kiu tigi guthukio twarugamite turi ma deputy governor atatu na ngithurwo ni giti gia guthurwo ndetagire uhoro wa deputy governors na riria nguigwa ni kurarirwo Vihiga ngaigwa ni kurarirwo Bungoma ngaigwa ni kurarirwo kundu gwitwa Mombatha Taita Taveta ni guthiete uguo Kirinyaga Isiolo ngona ni wega tuthie igoti-ini tuhana deputy governors na tuethe itua igoti ri pronounce uhoro wa dignity ya ma deputy governor tondu ni ndari o haha nawe ngikwira Njoroge ni ndatwika muikariri giti wa ma deputy governor uria my first responsibility yari ya kwandikira haji ngimwira ako BBI ni rekwo ni gutukiuga atiriri kativa cenjio deputy maheo wira wa CC ugakora we deputy governor na ugakora we CC kana waziri wa kaundu rahingiria andu nigetha andu matigae kuga atiriri deputy governor witu tutimuwe atutire twamona kuri aya marekaga research niguo maranjirie kuri county mathire makirwo igona tutire tuona deputy governor witu ona kuri tura murimo wathire aturaga America koguo no wega deputy governor agakoragwo ena wira uria ahetwo gi kativa na wira ucio ugakorwo ni measurable no ugakorwo ni mwandikaniria ginya performance contract na munene waku ugakorwo county assembly no wigwite kurie karo waheirwo wira una nona ukinyitie ha. Okay, thank you mama. Kamau, no korwo hina kiuria kwi ndagitari Karo tondu na mathaa no magithiete kidogo. No ngorwo na ciuria nyingi no mathaa makiriria ndagitari Karo geithika. Ni ndageithika. Ni ukuite mai na mutungi. Ni dihana. Ai kando hana. Ugakuwa uria makua na kire na mukwa. Pio. Na ngaurugira ria na ngathikirira waru. Ai rimwe riake. Ndimurera ta mutumia mugikuyu biu karinga. Nigukurira kuria gicagi-ini. Pio. Pole ni kwaga mishara. Kama umundu nderago pole oragio na mbere etari na fuliza agaikirio kwa jamu mundu oragio mundu akinjira pole pole mundu ni endaga uguo niguo ngiri support ni murata wako kama ndo wa governor na gutire deputy ni kwa ngogo gutire deputy he's the absolute authority akaniguo amarenda maikare magava na maya matari na deputy yatiriri governor Kahigai niwe wagucagurire Ngabana Kahiga niwe wangirire kuria ndaruta wira thini wa mavengi na ngirega tirimwe ti maita meri ngirego maita mari matatu ngimura ni ndikuhota na siasa tondu ni ndikuhotana na uhoro wa ukuhakana ndoro na ngahiha nyingi ngimura ni tondu thomeire uhoro wa mathafu na uhoro wa audit na ni turaritie na gakuru agiro huruka uhoro uria tungiteithia gwikira mitaratara systems na gwikira uhoro wa ginya kurora audit query iria iroka nigetha mbeca cia Nyeri itige kura ni nigu apply mwadira muri advertise chair wa audit committee nigu apply na maki advertise na ge apply na ge kana bemwe gero ukogire marua maku ni gukorwo wi chair wa audit committee hau niho governor Mutahi ugire handu wa ndwike chair of audit committee juke ndwike deputy governor na audit no iri reportaga harini nigetha akoni systems ici turekira akoni ki twakoragwo tugicikira na ni ndagitikirie ngiuga tondu Ngai ari gwita wira-ini wake wotungata no wega uthi tondu nitoigwa atoconokete muno turi guku Nairobi ugitwika Nyeri niyo erigitie Nyeri niyo mbeca iraiywo left right and center tukuga atiri na tondu turi athomuri nukwenda tuikie maitho na kuria tumite na tuteithie andu aitu that was kioneki kiria tweciragia uguo niguo gugathi kana ni gwagithire uguo kama unigureke hau nawe unjire wacokire gukengecana ndikuongerera undu ngenjira ngireka turekerie hau na wacoka kuria Nyeri ugeithie andu acio Nyeri muno na wira ucio muraruta ni mwega reke andu acio a palliative makorwo makigwe he mundu ramarumbuia na ona ithu turi na andu aria na arwaru ona kuingira uthi ukamucuthia wajikwa andu akorwo njiraga atiriri uthi kurora mundu ucio kumungetia to gutuma mbeca uthi kumungetia ukamuria ukirio ho no uretindika mukaria ndagika 2 akaigwa cokwo ni thayu na agaike karanga batuko maingaingi niguo uguo
ona niguo gutuika atumia ingiri mare mago ni guthi gucera makauga riu tui na mukunderere wa mbeca nguthio uguo moko matheri no murwaru ucio ona ungimutwarira ndimeraga ona ungimutwarira mbero 10 cia mutu murwaru ucio ona ndari na appetite ya kuria arabatara we uthie umunyite guoko uo muhoe hamwe na umuhe mwihoko wa gukinyukia ikinya riu ringi ikinya rucio. Thank you muno Ndagitari Karo. Natukorera mahinda mega natugukioka indo ciaku no ire kiuma. Asante sana. Ndio tuma nake ni Ndagitari Karo. Karugu ni Deputy Governor wa kuria county ya Nyeri. Tukuroraga horo wa Kūrūmbūiya andu aria arwaru a cancer na makirira makinyita handu makero riu ni Ndagitari haha riu hatiri ndungi no gwetera tugweterera kuri thie ndawa ni ciarema itagwo palliative care na ingi makoragwo nginya kuri itagwo hospice. Wikona murwaru tocio no igwa maundu maria wagiria gwika makiria muno kumuonia wendo ti akuagire nduthi agitoro thibitari aingi kuria rora werwo makuaga ando airigiceirio kana arigiceirio ni andu ao na wendo munene muno reke tuhe andu acio gitio kia muico na njira ya kumatungata ria kwagire tonjorogo wa githiji twarikia haha guthomera mohoro maitu na njira nguhe njoke ngutware moneronge wa studio munyitane tafarira ya kimuri Kamau. Oi yes ule tondu Karo ndari na ngari ri kana ndithi demo ro ku bypass asoke tuanike sio ni mutware Nyeri. Asante.